Atiro doge ne kuingira gatheti-ini. Niguo. Na riu gatheti-ini mundu gitoka maure. Njoroge. Kuratikire America ni kwajia guthurima Kenya na guthuthuria bururi wa Kenya uria koragwo gika maundu maguo. Uhoro wigie to ni renda ni status yayo ta major NATO ally. Major na NATO ally ni kugatiriri twi maburi mana ma Africa. Ni mogwo ciria Misiri, Egypt na South Africa. Aria matari a kuria Europe mekiritwo gikundi kiu gitagwo major na NATO. Ona ni kuri bururi ta Brazil, South Korea na Japan. Ona ni mekiritwo gikundi ni kiu kia maburi maria ni special category. Tukaheo status yo twamiheirwo last year hindi ya wathani wa president wa America wetagwo Joe Biden. No uyu raigirie gwitwo Trump ni araigire ni athana thini wa thiko 90 na thiko 180 akora reheirwo report guthuthurio kana Kenya ni yagire gukorwo gikarira gitirwa kiu tondu bururi uyu witu Njorogeri kuratuka he maundu tureka mararegana na ihoto cia kimabũrũri andu ni makoretwo makinyitwo migwate ni tura kuruhana na bururi wa Sudan hena gikundi kiregani kuria bururi wa Sudan tukoretwo tugikiheriri uikaro guku magatua ati guku nikuo marecemanagia na ndia macemania guku ri ni ku legitimize legitimize cioko cio kuria Sudan na makoretwo makigera ngero kuo mu America ndakenaga muno riria kuona Kenya igithie China ona muno undu ucio niguo munene muno mu America ndakenaga muno riria kuigua atiriri ona Russia ri mwina ndugu nao ona bururi uyu wetagwo wa Iran mu America na Iran America yametira axis of evil ndakenaga muno riria arona mugicera na andu acio ni tawe Njoroge nyona mugicera na au na andu aria hire ngiuga ni mutiraiguana ona riu kajia kuga na mundu ucio ni athuthurio ni marenda kuguithia ona andu acio Njoroge aracera nao matindaga nao haria golf ti andu wega no na NATO yathondeketwo ni undu wa riri gwitigira threat ire yarehetwo ni bururi wa Soviet Union ndio wetagwo USSR na ona wathirari ona Soviet Union yagwa yatika Russia ri ni mambire yagwa gwekia hinya no ru hindi ya Russia yacirire kitiniria gacuje ga bururi wa Ukraine getagwo Crimea igicoka ninge ki attack bururi ucio ni threat yo nionekete yacokereria na NATO igicokeria hinya wa ni shirika kujihami NATO ni takuga atiri ni gikundi gya kwigitira kia mabũrũri ma rũgongo rwa ruraya haya riu ri kuri America ri minister wa maundu maja wa bururi minister wa ugitiri wa bururi na minister wa kigena wa bururi ucio oduma na director wa intelligence meritwo kwa thiko 90 makorwo mathuthurĩtie na marehe report na yarĩrĩrio nginya thĩinĩ wa bunge ya Senate kwao igie Kenya ugu egete ndogo na mabũrũri macio Sudan China Russia na Iran tondu America ni terenda gutwathira uria turikaga haya Njoroge hau kiandari ni twana tukungenia twana tutu ni twa cukuru wa tuthaka twiri tuthaka muno girls ni Kagema primary school na Kagema desi ni Gatundu South dio ni yako PCA Kagema no matwire ni Gatundu South ciana ici ikuria Meru kuria kurathie na mbere mathako magi bururi mathukuru marathi na mbere kuria Meru Teachers Training College ira matirakiugaga marebeta tu ni twana twa miaka igana tutu no aga matikiretie miaka 12 ni 10 12 ni 9 to 12 toto ni twana twitu cine ciana citu aya riu ri marekaga mathako mega muno magerekano marahutagia maundu megie riri online safety maundu ma online aya wa gitiri ko mwana ucio wa online social media mathako megie addiction ya guthaka nona gutha addiction iyo ya gutha gambling haya uhoro wa road safety no uhoro wa mitugo ya bururi mitugo ya bururi na mawitikio ma bururi maundu macio mareka marathi kuria Meru ri marefeta macio na mathako macio mareko na lugha ithatu hena Githungu hena Githweri na lugha ya mama very good ithuĩ tigikuyu twana tutu tungirona ha ru tumete mashukuru maingi Kenya ngima na gane shukuru cia public po private go cia ciria ciothe no kai nyingi cia ndona ni tari cia public but anyway it's okay ru aka gemari Kagema ni Kagema page 2 ru madika Kagema madika PCA Kagema ngo ni Kagema acio Kagema marekire ithako ria riri ria ndereba cia Uber ndereba cia Uber uria ciokaga gupakia estate-ini guhura rwimbo du
Ruiguru kana gagokira kana gakaremwo ni gwika homework na kuua honi unnecessarily so mathako macio nĩ cimaronanirie Uber drivers as a public nuisance. Koguo inyuĩ ndereba cia Uber nĩ gĩtango nĩ rĩrĩa muoka matũũra-inĩ mwenye ciana nĩ irona ũrĩa mũreka muoka na rwĩmbo dudu icio nĩ mũragiri ciana ithome rĩu marekire ithako rĩa kwĩra ndereba cia Uber mũgarũrĩre. Ũndũ ũngĩ tũrerirwo nĩ atĩ tũrĩa andũ agima twagĩrĩire kũrora ciana citũ ireka atĩa na thimũ na especially smartphone na gwatuĩka atĩ kwĩna addiction ya nginya gaming. Ũkoraga gaming nĩ mathako ma gũthaka he mathako mathakagwo metagwo atĩa mathako mau meho mathakaga na computer na gũcindana. Haya Njoroge theca nginya page rĩrĩ tuthie nginya harĩa karatathi namba 7 namba 8 ona tuka ntũgũcikora makĩria ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ndeto ciĩgiĩ mũtambo wa eCitizen. Andũ aingĩ ngũciria ũngĩthiĩ kũrĩhĩra ũndũ wa thirikari ũraheo pay bill wanacemania na ũhoro ũyũ wa eCitizen. Njoroge tũikĩrĩra mbeca citũ kwa eCitizen rĩ kũratuĩka ciringi bilioni 10 itironeka. Mbeca icio itironeka kũrĩa cirĩ ciakinyĩrwo kamĩetha mũkamĩaga makinya makora. Na ũhoro ũcio ũrahithũririo nĩ Auditor General wetagwo Nancy Gathungu onakorwo tũgũcikora ngathĩti ya The Standard nĩ ciandĩkĩte na njĩra ndikĩru makĩria. Mũtambo ũyũ ũgĩũka Kenya rĩ warehetwo na mbeca ikĩhũthĩrwo nĩ World Bank financed nĩgetha tũgĩe na eCitizen. Ya mbere ya financirwo nĩ World Bank ĩgĩcoka magĩũka International Finance Corporation IFC arĩa macontractire kambuni ĩretwo Webmasters Kenya Limited for development and support ya mũtambo ũrĩkũ. Ndanyita kũ develop nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩyo ĩkũrutithia wĩra na nĩyo ĩgũcoka ĩsupportage backend icoke he kanyamũ ĩrĩkĩ oyaga he kanyamũ kayo yoyaga nĩ tũgakora ngathĩti ĩno ĩngĩ nĩ tarĩrie wega no mbeca ici ingĩ ciothe rĩ bilioni 10 nĩ megũtwĩra ciko akorwo ti ũguo nĩ tũroima nyamũ ĩyo nĩguo mbunge maroigire tũtigũikara eCitizen na tũtirona mbeca citũ kũrĩa irathiĩ na kũratuĩka atĩrĩrĩ mũbango ũcio he kĩrĩa kĩoranagio kĩgiĩ ũhoro wa ownership gũkoragio nĩ au nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa matũrire mũtambo ũcio nĩ tarĩo owners nĩ tũkũmakora owners acio nĩ tũkũmakora ngathĩti ĩno ĩngĩ na nĩ ũkũmamenya tondũ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ kaĩ thirikari ĩtangĩhota gũkiuga atĩrĩrĩ basi mũtambo ũcio ũkorwo wĩ wayo through and through ĩgetaga andũ agoka kũrepair rĩu nĩ wa thirikari ũrekĩrwo mbia no thirikari tio ĩna pini. Imagine pini ena mũndũ ũngĩ kanjira mũndũ ũcio nĩ atangĩka ona thiri citũ ciĩha jaru Njoroge ũngĩ na thimũ yaku na ngoro nĩ njũĩ pini mwaneire mũndũ ũngĩ mũtambo mũgima mbia cianyu cia bũrũri kĩbeti kĩragerera hau kĩndũ gĩothe mũndũ ũcio kwa gwĩka atĩ nĩkĩ ona agĩgĩtinagia na mũtimenye ta nĩ tũthi page 10 ngũhe ndeto ingĩ nĩ honde kĩama kĩa president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ wa kana ari the 4th marauga atĩrĩrĩ Jubilee Raila ume kwa Ruto Raila ume ku na waga kuma kwa Ruto tiga go support 2027 Raila rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrarĩrio nĩ David Murathe vice chair wa Jubilee ume kũu ũrĩ nĩgetha ũkaheo support 2027 Mr. Murathe arauga atĩrĩrĩ we still recognize Raila as the Azimio party leader. No tũrathiĩ na mbere na gũtambũra Raila tarĩ we mũtongoria wa kĩama gĩtũ kĩa Azimio. As a coalition we will agree on how to proceed. Na nĩtũgacoka tũiguane na ngwatanĩro ya Azimio tũkarora gacĩra karĩkũ. But I can tell you we are with the Tinga until we feel otherwise. Ithuĩ thaa ici tũrĩ ta andũ a Jubilee tũrĩ na Raila Odinga nginya ndĩa rĩngĩ tũkericũkwo. Murathe arauga atĩ ũngĩrora Raila ona akĩaria rĩ Raila nĩ aroneka atigĩtie hanyeni na marigũ eherere Ruto eherere president kũringana na Murathe atĩ ũngĩrora Raila akĩaria umũrore he has been sending mixed signals ũngĩrora Raila akĩaria hĩndĩ ekũhũra hĩndĩ atĩ Raila atamenya matikarĩkia na president Njoroge nĩ ekũmweherera Naigua Raila is the Azimio leader and Uhuru is the chairman no megũcokanwo Raila na Uhuru na Murathe arauga matiehereire Raila no maraiga nĩgetha makamũsupport no masupportire Raila agĩkorwo ndagakorwo mwena wa Ruto rĩu nĩ arerwo wĩke ona ihenya ume na nĩ marauga atĩrĩrĩ tũtigakinya 2027 ngai atũkinyĩrie Raila marĩ hamwe na President William Ruto no he mũndũ wĩtagwo John Mbadi
John Mbadi arauga atia na nĩ ndabati kwaria siasa yeah? Ni minister John Mbadi arauga atĩrĩ na nĩ minister mũratwĩra nĩ mũgatũ support. You misled the opposition and abandoned Mr. Odinga during the 2022 presidential race. Mwahenereire nyinyi mwatuhenereire tugite tondu mwahenetie Raila Odinga ati mukamuthura mutia muthurire ta igore Mbadi kwira Uhuru wa Kenyatta haya you lied to us no atuhenirie Uhuru that you would give us the presidency when you had the instruments of power. Tondu waturie tondu niwe wina matharaita na maundu mothe ma motongoria ri ni ugatunengera utongoria. Instead hado oguo ni Mbadi roiga you handed it to President Ruto right before our eyes. No ationire okineana utongoria na no aturite ni ugutunengera. Kai Uhuru amerite atia? Kai Uhuru amerite atia? Ile Uhuru da support Raila. Kai amerite ni akamanengera onene. Matacindite nditi guthurwo mundu athuragwo ni guthurwo ni matacindite mangikine atia etiguo riu ri Mbadi akera the former arera Uhuru wa Kenyatta your time is over. Your time is and neither President Ruto nor Raila Odinga should listen to you. Atagire guguthikiriria we Uhuru ati your time is over na ndagatwire undu haya hau kiandari na maraugire matirauma broad based hau kiandari speaker wa bunge ya bũrũri wetagwo Wetangula ni arauga atiriri ti bunge ecereirwo ni undu no menya gutire watho wa gwitikiria ati no ari kwende maraigite ati no recall MP kumbe ni undu we hinya uguo riu ati watho ti mucerere guthondekwo no guthondekirwo watho wa gutuma ati mungenda kweheria mubunge no mweherie. Haya Njorogete ke gucokia huru gongo hanini tu ndikurikitie kumbe Fred Matiang'i ndari anirira ati ne kwenda kurugama giti gia president na Jubilee. Ai niguo David Murathe aroigire katukoragwo ku Kenya na Murathe araugire hatire itua rituitwo ati Matiang'i akarugama na Jubilee. Ka Jeremia Kioni akoretwo akiuga ati no wake maiki kia Jubilee akore Kioni Murathe akoragwo vice chair Murathe niwe vice chair wa Jubilee. Jeremia Kioni akoragwo ki secretary general kanini kega jugwa ni gwacojirio na watho githondekwo wega na rugwe tuika rumwe na wakio ni niguo bona fide no whatever the case re Kioni githeti wa Jeremiah Kioni githeti ya Jubilee na niwe secretary general for example agikoretwo kiuga ati nio mena Matiang'i ta candidate wao vice chair augire itua riu ritituetwo ni mundu Njoroge na ona Matiang'i we mwenyewe ri ndari aranirira baithe uri waigwa Matiang'i akione karugama president iaga okay haya riu ni aragicokira arauga atiriri mibango iho ya ku rejuvenate kwarahura kiama kia Jubilee wothe bururi-ini na muno goko gikoyo-ini ni mukuona Jubilee ira mutari muona. Haya thiu no gweterera page 11 kuratuika atiriri ungumania ni unyihanyihite graft ni rampant ungumania uri okuo no beciri henagwo cia mahaki ni nyihite anyita tataru on average akenya maraheanire ciringi 4,800 cia ihaki 2024 na 2023 kwahenagwo 11,000 koguo gikiro kia ungumania ni kinyihanyihite no ciko cia ungumania no nyingi no kai ungumania ni uthiete ginya kuria makaunti-ini muno taru ndirona haha ati nigetha mundu one kawira kuria gwa county no ginya hakane no gwetio ginya 200,000 ma kindu nigetha hoyo gatenda 100,000 ria kindu ni ukuneana ni mwarimu ona TSC kaina kuo kuri ungumania ati nigetha uheo placement kwa TSC uhakanaga 72 kundu kungi Njoroge gutororoketie ri KWS ugo ni kwa nyamu NSSF TSC Labour na Treasury koguo the ndugitukira koguo na ndwitio kindu no na pensions tamya nigetha neo pension ti mbeca tune mundu atiga arikia wira akura wa retire imagine ugithie kugira mbia cia retire ugetio ngiribote ugetio mama thutha wa kurutira bururi u wira na kugiginya na matuko maingi ukigira mbia ciaku cia kuritaya ukerwo uratutigira ki uratiga ki na waga kumahe icio bia nduriona karatathi namba 19 yani mahaki ni maingi uguo pio page 19 riu kwaja riu reke rutoke mahaki maria riu ngo marageire kuria counties-ini tondu horo ucio ni muheane haha
tokuratika kaingĩ ona mahaki marĩa manene mũno ma county rĩ nĩ mũndũ agĩthiĩ gwĩtia indo ciĩtagwo approval. The most corrupt counties in Kenya are Uasin Gishu, Baringo, Elgeyo Marakwet, Marsabit, Embu, Homa Bay, thoma icio ingĩ, Bomet, Kakamega, Tana River, Gwito Kiambu, Meru, Nyamira na Wajir. Thank you, Nyandarua ndĩrĩ hau. Kiambu tamakaeho. Others in the list of shame are... Nyandarua ndĩrĩ hau. Ndĩrakinyĩrwo nginya others. Ona kwa others tũtirĩ. Kwĩna Kwale. Ndio gwitũ gũtirĩ maũndũ mau ma Kwale, Kilifi, Mandera, Tharaka Nithi, Kitui, Murang'a, Samburu na Vihiga. Yeah. Ati andũ ithuĩ Kiambu na Murang'a nĩcio ciagwetwo. Ati ndũngĩhe ũtungata kũu. Nyandarua na Nyeri itinagwetwo na Kirinyaga. Nyandarua iko sawa, Nyeri iko sawa, Kirinyaga iko sawa, Embu iko sawa. Embu nĩ agwetwo. On the flip side, Kamau. On the flip side, the counties where one was least likely to be asked to pay a bribe for services included Nakuru. Nakuru kwa governor Susan Keka gũtirĩ. Kuto nginya wĩtio kanyamu kĩrutĩrwo wĩra. Nginya ũrutagĩrwo wĩra roho safi. Makueni gũtirĩ corruption. Kajiado gũtirĩ corruption. Naroko gũtirĩ. Siaya gũtirĩ. Kisumu gũtirĩ. Trans Nzoia gũtirĩ. Nyeri gũtirĩ. Bungoma gũtirĩ. Lamu gũtirĩ. na Nyandarua. Hakuna corruption huko. Nyandarua ũkĩrutirwo wĩra ũgĩthiĩ kũheo approval ndũretio kanyamu. Roho safi ũrutagĩrwo wĩra nĩ andũ me akenu na ngoro theru. Nyeri ndũngĩtio kĩndũ nĩ mũndũ. Aca. Nyandarua ndũngĩtio na Naikuru kwa governor Keka ndũngĩtio nĩ mũndũ kĩndũ. Nĩguo. Nĩko gwĩtagio. Wa Gĩkũyũ. Notorious nĩ twerwo Kiambu no nginya wĩtio kanyamu ũkĩrutirwo wĩra. Na Murang'a. Na Murang'a. Murang'a haha. Murang'a ĩ haha. Wa Karanja wa Meki. Tutirarũga. Ona ngwenda tũikarange hau reke tũcoke ho hanini Njoroge ngwĩre. Mahaki maingĩ metagio kũ thĩinĩ wa county. Mahaki maingĩ gwa county wĩtagio wathiĩ kwa land and housing. Ni kwa nyũmba, ni kwa mĩako. Ũthiĩ inspectorate services. Ni kwa andũ arĩa mokaga gũthuthuria gũthũrima maũndũ. Ma license na kĩgĩothe. Finance department. Finance nĩgetha ũrĩhwo warutĩte kawĩra nĩ ngathĩtie roiga. Public works. Water and sanitation. Kwa maĩ. Health and licensing. Wa thibitarĩ na kwa kũheana ma license. Counties public service boards are among the institutions that are rife with bribery. Andĩkani. Acio mũigua magĩtwo county public service boards. Corruption ikirĩte kũu. Kũu nĩkuo ungumania ũtũire. Ũreragĩrwo kũu. Haya, nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ andũ a kwĩhokwo nĩa. Hakinya nĩ kũheana mohoro Njoroge. Number 1, religious organizations. Kanitha no ihoketwo mũno. Kanitha no ĩrĩa andũ no mena mwĩhoko nayo. Kanitha ĩna 39%. Private broadcasting stations, including our very own Royal Media Services, yes. 38%. Kwĩhokwo. Public broadcasting stations, ciena 36%. Social media yaku, ena 32%. Nĩ hĩtũke nĩ media. Civil society groups, mena 30.5%. Private sector. Kwa andũ a kĩũmbe, kwa kambuni cia andũ kĩũmbe. Nĩ 24%. EACC. Ĩno ĩroga na corruption. Nĩyo ĩrigĩtie. Aya nĩ meyandĩkĩte. Ĩni. Etio mũraumire na ndeto ici. Ĩni. Na nĩ meyandĩkĩte no makoga mena 24%. Horo wa kũheana ndeto cia kwĩhokeka. Koguo ndeto cia kwĩhokeka na bemwe nĩ makanitha kana ndini then tũgacoka ithuĩ. Nĩguo. Tũtigĩtwo nĩ kanitha na ka 1%. Tũthiĩ back to tũrore ngucanio cia Chan. Irathiĩ na mbere, ndĩakũria no irathiĩ na mbere. Itakĩrĩ ndagũkararia Njoroge nĩ mũndũ ndona hau ndarigwo karĩ mũndũ njũĩ ũretwo Lydia Mathia. Urutaga wĩra na county ya Nairobi. Nĩ o ũrĩa ũmwe. Nĩ ũcio. Nĩ ũrĩa ũmwe. Ona ndĩ mũĩ. Ai arutaga wĩra na county thikũ ici. Ya Nairobi. Aiya. Haya rĩu rĩ. Timu ya Uganda ĩgũthĩtwo ĩragũthirwo ta mboco. No. Nĩ Algeria. Meko kwa nyũmba. 3-0. Nao.
Mekwa o Kampala. Eh. Makahurwo 3-0. Maraguthire 3-0. Karo gitagwo Mandela National Stadium. Museveni aragwete ni akumahe mbia. Nikuo naronire ni ahitũkwo ni mũrunae wa Kenya na mama. Ni Uganda Tanzania meta president wa mama. Tondu wa Kenya ni turaheanire mama na Kenya araugite riu nake araugite akumahe milioni 44. Riu ndana mahe kindu. Tondu mara 3-0. Mara 3-0. Kaya Algeria karia ta. Algeria ti njaga ligi yao ni njaga muno ni mari timu ndito muno cia ligi ya mufira wao. Ona Nigeria na Senegal ni timu cigutugia muno tugithiathianga oni tuguthiathianga na mbere. Ona Morocco ni gatugia muno. Ndona haha maretwo Desert Foxes. Mithiga ya kuria weru-ini. Na by the utigani wa Fox na UV niki bwe ni iriku? Muthiga na bwe. UV ni muthigai. Bwe ni o by the bwe etagwo atena githungu. Fox. Geciria bweha kwa kizungu nio Fox chat kile chat GT bweha tondu muthiga niwe hena Fox ni muthiga ya gago ndira hate uf ni muthiga ni wolf ni muthiga na niguo aya bwe etagwo atena githungu ni ndeciria Fox tiga tukurigwo umenye he ngui ithatu he Jaco he bwe na he Jaco Fox na uf haya riu wolf ni muthige bweha in English kedole bweha andu magitore ari ange muthige bweha in English ni riri ni Fox ni o bwe aya bwe ni Fox wolf ni muthige okay riu ameitaga bwe cia kuria weru-ini bwe cia weru-ini na ya ngigoneta kaundu na Fox ikona tumatu tukuhi wikanda kumenya uhoro wa Fox utiganu wa Fox na wolf Fox ikona tumatu tukuhi muno oye tamenya page 21 Daily Nation marabuga atiriri ati pesa icio iraheanwo ri that one ati ticio cia mbere Africa ati ti undu mugani Africa timu kuheo mbia ina ndu mahegwo mbia koguo ni riri ni andu maranegenaga makoria Harambee Stars iraheo mbia thirikari iraheo mbia niki timu ni hiagwo mbia ni mabũrũri mao na thirikari ciao. President araugire atiriri ena ciringi milioni 600 cia kuhe athaki a Harambee Stars magigacinda gikombe gia 2024 CHAN. Riu Akenya marerwo atiriri tigo guo muraiga ati president wanyu araheana mbeca milioni 600 mabũrũri mangĩ maheanaga nginya nyũmba. Others have even given land and properties. Haya, and national honor. Neguo. Turerwa atiriri rucio kuna mufira wa Kenya na Angola na DR Congo na Zambia na tigiti ni muthiru. No kayandu maragura atia. Tigiti ni uragurwo by the end rodia mundu ona akira andu maranjira ati niguthira irathira. Thaici kihawaja kia Moi Kasarani kiraikarwo ni andu 48 handu 60 gitumi ndio tiria kirwira ni PS atikira kiratuma ni ndu wa maundu ma ni mawatho ma CAF mawatho ma thirikari riu thaici ndungi tutingithi kuona mubira kiwanja tigiti ni muthiru niko kongo tigitio tigiti nyinyi cia ba kuhundwo ni CAF cia timira murathaka nayo taru na menya riu Angola no ko nirenda kuhe andu ao na turero haha atiriri wa Mr Njoroge. Yes. Turero mubira no wa CAF ti wa thirikari ya Kenya. Akiriguo. Etiguo. Ona atiri andu thirikari ukagira uhoro wa tigiti. Ticket is done. Security. No ga security. Inyiro kuhariria. No ndukigiretio we thirikari uthi ugure tigiti. Yo head waku ndugiretio. Mundu wa mbere kuhe timu ya mubira mbeca Africa ri etagwo Mobutu Sese Seko Kuku wa Zebanga. Kuku wa Zebanga. Ali president wa Zaire ni okongo muthi uyu no ari wa mbere kuheana mbia. Timu yake hindi ya mathire World Cup ya 1974 ri magicoka maheirwo mundu nyumba na ngari. Wakere kuheana mbeca ari Sani Abacha wa Nigeria. Wa gatatu ari Daniel Toroitich Arap Moi. Kugwa thaki ni maheagwo kindu no riu ni kuratuika ni ndironire nginya kaundu kuria mitandao-ini makaiga atiriri we hope this will happen to other teams as well no menya kuringanaga na riri taru mwathi guthaka na kuu njari how do you prove yourself maundu ni tharo meketho my message ino kuma kure Nderito wa Njohi kuma Nyeri. Mr Nderito wa Njohi, brother, good morning. Arauga hongera kwa kaunti ya Nyeri na Nyandarua. Hongera wafanyikazi wa kaunti ya Nyeri na Nyandarua. I'm a witness of the corruption free climate. PGH, pongezi sana. Mbali na sifa hizo, smiling doctors and nurses.
pongezi sana kaunti zenye hazina ufisadi. Nakuru kwa governor Susan Keheka, Nyandarua kwa governor Kiaria Badilisha, na Nyeri kwa governor Mwalimu Kahiga. Kougo tire ona ndururu getio. Tariko mundu he mundu retwo anonymous na turacokeire na roritio kiure kiira na aroririo kwi mundu gwitwo PS na ndingumuthoma message yake tondu it's good to give a name to mundu uri araria ariga ati thirikari ni iraguria ati ni iragura tigiti ikahe andu aria meguthie kuria kiharo-ini maria thirikari opposition na mundu wothe utari wa opposition ndi gutiri mundu mugire weka atia kugura tigiti ni wa everyone no ragurwo poto-ini Joroge ni racokirio ni ndaigo gutonde ni ni kire ni giacokio ni kire kiatia ni kiracokirio wa githiji reke tuthu ikirie hatire thina twacokereria tumuramuria gatheti ya The Standard ta uria yandikitwo ni agikandi niyo mandikaga gatheti ino ithu no guthoma kumemuramura na ruthiomi rwa Gikuyu ta uria yandikitwo niyo haya ana tiguo ugikararia ni gwete ni